Ni Thoko ĩrĩkirie kũrekerera harĩ waki mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru rĩu ĩkĩonwo arĩ kĩhonia kĩa mathĩna makĩria kũrĩ endia a irio mwena ũyũ. Thoko ĩno ĩrĩa yakĩtwo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩigithĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru ikagwetwo ta kĩhonia gĩa thogora ya endia thoko matanyihĩirie ngiri ĩmwe. It's not yet complete, but it's over 400 million shillings that we're going to spend in this market by completion. Because business-wise, it's going to uplift the business or the financial standards of those people who will be trading here together with every other person. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Kenya Jui, thoko ĩno nĩ kũnyihia gũthũka kwa irio cia mũgũnda na gĩcunjĩ kĩa 40%, kuona ĩgũkorwo na nginyagia macini cia kũhehia irio, ũguo arĩmi na endia makĩgunĩka. For the traders of vegetables and so on, if they are not working in an environment where the produce is covered, then there's a lot of wastage. The sukuma wiki you had that day, by tomorrow it goes to waste. The tomatoes you had by tomorrow goes to waste. But the moment you're able to give them a good working environment, they increase their profitability, and that way they can also be able to earn a living out of the market. We shall be able to accommodate many more traders under very good conditions. We are going to add more. The capacity for this market is about 800 to 1,000. I think the people that were here before were about 400. Ningĩ mĩrutĩre ya wĩra thoko-inĩ ĩno ĩkoneka kũhũthĩra endia thutha wa ihinda iraya rĩa gũthĩnĩka makĩrutĩra wĩra riũa-inĩ o mũthenya. So we'll have fish section where we'll also ensure that we have refrigeration. We'll also have other sections for food and all those. So it will be a center of human activity. Ukiuza under the sun, kukinyeshewa, bidhaa zinaharibika. Now the profit is going to rise up. Again also, we will have our goods protected. It's an opportunity to bring wale watu wote wanafanya kazi ya soko pahali moja under one roof na wafanye biashara zao vizuri. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ gwetete itanya rĩa gwaka thoko ingĩ 20 icigo itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũrongoreirie kuguna arĩmi arĩa magethaga maciaro matiganĩte ma mũgũnda na arĩa kwa ihinda makoragwo magĩtara o hathara ya gũthũka kwa magetha mao. This is one of over 20 markets that we are modernizing. We have Molo, we have a big one at about 600 in Nakuru town, and I think moving forward we'll also move to the other bigger towns. Kati itaisha bwana gavana, haki ipatikane kwa watu wote. Sababu pahali watu pengine watapigania ni ukisikia huu jamaa hata simjui na amepata pahali pa kuhusia. It was just the down floor, so now we have other two on top, so we are going to add the people who are going to be working here. Thoko ĩno ĩtanyĩte kũhingũrwo mweri twerekeire wa gatandatũ. Harĩ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.